Aini matiganĩte nĩ marakorirwo magĩka gĩko kĩa magegania mũno. Nĩ maranyitanĩire na gũ surprise mũtumia wa the late Pastor Mũthũngũ gwake mũciĩ, ũndũ ũrĩa ũramũhotire mũno na araitĩkwo nĩ maithori akenete mũno na arahotwo mũno nĩ wendo ũyũ wa aini aya. It was her birthday yesterday na aini matongoretio nĩ Wairimu wa Mũciri na Virginia Sandara ũrĩa ũinĩte Wĩ Mothe nĩ marakorirwo makĩnyitanĩra and paid her a surprise visit gwake mũciĩ, ũndũ ũrĩa nginya atarerĩgĩrĩire, and made the day special for her. She even broke down in tears, nginya arauga she was totally speechless nĩ gĩko gĩkĩ. It's barely a month since she laid her husband Pastor Mũthũngũ to rest. That was on last month, 29th August. Ona mweri ndũgĩthirĩte, and she is very very grateful kuona atĩ aini matimũreketie, aini no marathiĩ na mbere na kũmũnyitĩrĩra, kũmũmĩrĩria ke na famĩlĩ yake na ciana ciake. Na Wairimu wa Mũciri took to her Facebook page to narrate how the surprise visit went, akenete mũno akiuga, "Jana I decided to go check on my friend Miriam wa Mũthũngũ and surprise her since it's her birthday week. Machozi nayo. I was in company of my partners in crime/Christ, Virginia Sadala Wimothe and Mary Kamau. Mama Pastor Muthungu was overwhelmed by the surprise. Let's wish Miriam a happy belated birthday." Wow. Na onake Mrs Muthungu nĩaraingĩrire Facebook page-inĩ yake na kũmacokeria ngatho cia mwanya mũno, auga kiuga, "God bless you so much. I was speechless. Thanks so much. Up to now I am speechless." Aracoka arongereire ĩngĩ na kuga, "Thank you so much everyone. I'm humbled." Na aini no mathiĩte ona mbere kwĩyumĩria kũmũ wish happy birthday. Mary Lincoln akiuga happy birthday, Agi Mose akiuga happy birthday, MCJC akiuga happiest birthday to her. Ona Wambui wa Wanjihia, "Happy birthday to this girl Miriam. May God give her long life with good tidings." Ona mafans ake onao nĩ meyumĩrĩtie gũkũngũĩra mũthenya ũyũ wake makiuga, Victorious Grace akiuga happy birthday to her, Wambui wa Nyoike, happy birthday to her, ona nginya Jane Kibe, "Wow, this is great. Happy birthday Miriam." Estelle Wanjiru, happy birthday to her and may God give her many more years of good health and prosperity. #TrueFriends indeed. It was indeed a wonderful surprise and a good gesture kuona atĩ no marathiĩ na mbere kũnyitĩrĩra Mrs Pastor Muthungu. Kudos to them and a happy happy birthday to Mrs Pastor Muthungu. And make sure you never miss an update. Subscribe now for the latest and trending Kikuyu celebrity news.